Cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo timu cia arutani 400 kuma kaunti ya Murang'a, Nyeri, Kiambu na Kirinyaga macemanĩtie gũtabania mathako ngũrani. Mathako maya matabanĩtio nĩ rũhonge rwa gũtetera ihoto cia arutani KUPPET. Mũikarĩri gĩtĩ wao John Mburu akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe arutani hakuhĩ, kuona kuma rĩrĩa COVID-19 yokire bũrũri-inĩ matirĩ macemania. Ngacokeria arutani ngatho tondũ nĩ mecirĩtie no moke manyitane, mathake, monanie iheo ciao bari na koguo nĩ ndĩraigua ngĩcokeria arutani a Murang'a kaunti ngatho. Oroho no mateithĩrĩirie arutani kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ, gũkũrana taranda ciao, ũndũ ũmwe na kũmagirĩrĩria gwĩkuruhania na ciĩko itarĩ njega ta ũnyui wa njohi. Na nĩ merutĩire matinda kĩharo-inĩ, koguo tũgakena tondũ mũrutani angĩciririe gũthiĩ gũkorwo agĩciriki maũndũ mangĩ ta kũnyua njohi, na njohi nĩ mũĩyũkaga na maũndũ maingĩ, gũkũ nĩeyohete na akohwo na no arathondeka mwĩrĩ wake. Arutani arĩa manyitĩte itemi harĩ mathako ta mũbira wa magũrũ, badminton, volleyball, basketball na chess magĩtarĩrio ũrĩa makenete nĩ kũheo mĩeke ta ũyũ, makĩranĩra gwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũthomithia arutwo ta ũrĩa mekĩrĩire kĩo gĩa kwenda gũtuĩka ahotani. Na nĩndahota participate mũthako-inĩ wa chess na mũthako wa football, na ndahota relax na ndahota meet friends twathoma nao college, na we have na ndahota kuigua ndĩ relaxete nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mathako-inĩ, na pia tukaweza kujikumbusha mambo ya michezo ambayo tumekaa kwa muda bila kufanya, na imetuwezesha pia kucheza na watu kutoka maeneo tofauti ya Murang'a. Ningeshukuru sana chama cha KUPPET kwa kusponsor michezo hii nigetha makorwo makionania vipaji vyao kana talents ciao, na ũndũ ũcio nĩ tũrona nĩ mwega tondũ no ũgũthiĩ reflect thĩinĩ wa mathukuru maitũ, mũno thĩinĩ wa gĩthomo kĩa arutwo, na ũguo marathaka thĩinĩ wa gũkũ, wona twathiĩ kũrĩa cukuru ona nĩmekũhota gũthakithia ciana wega. Timu iria ihotete ihetwo iheo cia mĩbira na iratũ cia mathako. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.